Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ari mwena wa Kĩharũ Mũrang'a nĩ oritie atongoria a kĩama kĩa Jubilee kunina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩyũmba ikundi tiganĩte cia kĩũteti. Mimi nataka niwaulize wa Kenya, hasa wana Jubilee, tuachane na siasa ya mirengo, tuachane na siasa ya ugomvi. Sisi wote ni team moja. Kiongozi wetu ni mmoja, manifesto yetu ni moja, mpango yetu ya Big Four ni moja. Sisi wote tuungane ndio tuweze kutekeleza yale mambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu aliahidi wananchi wa Kenya, ili Kenya yetu hii iweze kubadilika. Nao atongoria aria manyitaga guoko munini wa mutongoria wa bururi na ritwa Tagataga ni mahinyĩrĩirie na kuga maticenjetie mũrũgamo wao uria watangathirwo ni mutongoria wa bururi na munini wake hindi ya kampeni cia kuha muingi umaikirie kura. Tuliagana ya kwamba miaka 10 ya Uhuru Kenyatta tutasimamia, na tukasema pia tukimaliza hapo tuugiria atia 10 ni ya William Samoei Ruto, na hatujatoka kwa hiyo laini. Ama nyinyi mumeondoka? Laini ni hiyo na tunaendelea kusema ni hiyo, na tuko marafiki wa watu wengi. Mheshimiwa Deputy Rais azikine nasikiaga watu wakisema unaenda pale, na hiyo ni kazi yako kama Deputy President. Sasa wewe unajifanya kwa ukakamavu. Kama sasa wakati tunaenda kukula pale Nokras ama pale 1-in-1, unaweza pataje chef amepika chakula mzuri uanze kutukana yeye? Si unafaa umpigie makofi? Kungi na kuwa atongoria aria manyitaga guoko mutongoria wa bururi na ritwa kieleweke nao mari mwena wa Gatanga ni mahinyĩrĩirie bata wa urumwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee guku makimenereria njatũkano iria ikoretwo kuo kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na agenda ya president very clear, tukorwo twi hamwe na tutikwendaga kanio ĩkuo thĩinĩ wa Central Province, na turona andũ nĩ marocera gũkũ mũno. Ukona hĩndĩ ciothe andũ marenda siasa iroka gwĩkĩrwo gũkũ Central Province. Rĩrĩa kũrendwo gwĩkwo maendeleo magatwarwo Nyanza na magatwarwo kũrĩa kũngĩ. Na mũtiraigua siasa Nyanza, gũtirĩ mũndũ ũraigua siasa thĩinĩ wa Nyanza, gũtirĩ mũndũ ũraigua siasa kũrĩa Western Province, gũtirĩ mũndũ ũraigua siasa kũrĩa Turkana. Siasa ci gũkũ Central Province. Na koguo atongoria acio maracera gũkũ nĩ turenda tũmahoe na gĩtĩo mũno, mambe mahure siasa kũu kwao. Ithuĩ tutikwenda siasa, turenda twambe tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Nĩ turaiga tutirenda Mũrang'a ihane tarĩ we twĩkire kĩng'ang'ano gĩa siasa. Gũtigatuĩke atĩ siasa iria hiũ cia mwaki irekĩrwo gũkũ Mũrang'a, no twende kuona ũndũ ũcio ũgĩkwo kũngĩ, ithuĩ tondũ twĩ hamwe na twĩ rungu rwa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Oho atongoria aya ni mahinyĩrĩirie bata wa gwĩthema ũteti wa mwaka wa 2022 na ithenya-inĩ rĩu makahinyĩrĩria atongoria gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũyũ ũgĩũka ũrĩrĩ mutongoria wa bururi atanyĩtwo gũcera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bururi. No nĩ ngwenda kũria atongoria twĩ nao thĩinĩ wa Central Province metĩkĩre tũkorwo twĩ hamwe. Ta ũrĩa president arauga gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Ohoro wa siasa twambe tutige. Ta utungirwa maendeleo maria twina moguko maria marehetwo ni thirikari ya Jubilee maingĩ mũno. No niĩ woni wakwa na toguo maigua tukiuga nĩ wĩra ũrĩa twahirwo nĩ Wanjikũ. Rĩrĩa tuheire wĩra endaga tũmũrehere thitima, tũmũrehere maĩ, tũre ciana cikorwo igĩthomera kũndũ kwega. Maũndũ mau nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ, wathiĩ mũno maũndũ maya mangĩ ũkaruta maya marĩa wahirwo nĩ Wanjikũ rĩ, ũguo nĩguo thĩna witũ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.